50% of my life. Kwetu ni ndogo hiyo. Kwetu ni haa. Leure. Yenda nyokinya kwa kia. Nienda guthakinyagia kwa kia. Wanywa kwa kia. Ini. Ketua kiruginyuka kuregera andu mimi nimekunywa mpaka asubuhi unaniambia nini? Uko mani naijeta kwa Omosh. Uko mani kizangila mani. Ndakuza supa inyanya. Nasoka ndogera karufu iguru. Nasoka ndogera miaka. Yani ukagweta ba. Sokogera mnazi. Ndogera mnazi. Ukagera maundu karufu. Nifagire miguthite wega magai. Na miguthaga nginya kumienjera. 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 Miguthi kumienjera kaya unorahia gukumienjeire. Unageuka mithako-ini ndio murevi. Okay. No kiona wira. Ndathira audition na ngimitamura kwanza. Akiora Ngai no akwendete. Ngai nianyendete, Ngai nianyendete. Kugwa ndanagwa na ngari. Nawe hale ndagwire na ngari. Ni urando ni kumakama makiri uyu aragwate haha. Nyumba tigana yo. Na mutigana nyumba tige kujurigi horo wa nyumba. I won't lie again. Yeah. I used to lie and I've lied for so many I'm not lying again. I'm not lying again. We mwega murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi njitagwo Muhia wa Maingi na guko ni mitambo-ini ya Muhia wa Maingi media na ndi mwendete muno and thank you for the support. Thank you ndu wathi na mbere kwira mitambo eno ona kwa gikorania na ithu na kwiragira video citu. We don't take that for granted. God bless you haria hothe uri ni turi murogira mikundu kuingi mwi Kenya mwi nja ya bururi inyuothe feel at home na agikorwo ni uri murata waku na nderoragira mitambo eno mwira ni turehaga story njega muno angithoma nacio imukenie imuninire ma pressure ukamuikagiria ka link onake akorwo akijoin part of this one big family. Tukire hatu na mugeni witu wa muthenya wa umuthi na rugano rwa umuthi twina mundu utakire mugeni kuri ithwe muno etagwo Omosh. Na Omosh thutha uyu ni arikitie guko agitigana na uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kurefia agakorwo akihonoka na unike ndu mwethire agikorwo agiciana ithwe njane yo yoria agikoretwo agicenjia mikakati iria oire uria igwithikire ni akuhonoka na uria aigwithikire na gukorwo agitiga kuhuthira dawa ona cia kurefia tondu ria mwico mwamonete guko mitandao-ini o akiariririo maundu matari mega riu tukire nake guku muthenya wa umuthi niwe utugeneire guku ngikuririkanie kwina kambuni ira inyitiriire episode ino itu itagwo Silver Bloom Real Estate. Murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ni koretwo kigwa ngianirira broad cia kambuni ya wigithia itagwo Silver Bloom Real Estate. Na tondu ndimwendete muno ndingenda ukaiyo kana ukenderio broad ucoke ukikunjuria kiuria thia o muthi rĩu nĩngũka gũkũ mũgũnda-inĩ ndĩone tondu itũkie kambuni cia tũrĩa nyĩmĩrĩ nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie na nĩ iraiya andũ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkũ mũgũnda-inĩ ngorwo ngĩyonera nĩgetha ona broad ya ndĩranĩrĩra rĩ igakorwo atĩ nĩ verified na njĩra ya gũthiĩ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ haha tũrĩ hetagwo Kamala na ĩkorwo ndũĩ marakũrĩ rĩ marekoragwo umĩte na taũni wanyita Kagundo Road wakinya junction ya Rwaire ũgũikũrũka na Kagundo Road ũikũrũka hĩtũke Kamuru the next town itagwo Mara na kuma Mara gũka nginya haha tũrĩ nĩ distance ya 10 minutes drive. Ta imagine 10 minutes drive na kuma Mara kwambata CBD ĩkorwo ndagĩka 45 ũguo ndikuona kĩgirĩrĩria gĩkũgiria ũgũre gũkũ wake gũkũ ũkaumaga gũkũ o rũcinĩ ũthiĩte wĩra kũ taũni na ingĩ tu ona tũthiĩtaga wĩra taũni angĩ marutaga bypass ũguo nĩ ka distance o gakuhĩ ũgacoka ũkeyũria thogora wa gũkũ nĩ mbia cigana na gũkũ broti citwa kwĩrĩra thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 hĩndĩ ĩyo nĩ warĩha na installment na ũngĩrĩha kashi nĩ ciringi 450 na to gũkũ tu twĩ nakuo no itanauma gũkũ no nyende ngĩkuonie kũrĩa nĩ ũrakĩona twĩna hoteli nene kĩrorerwo yakĩtwo harĩa wara mwena ũngĩ nĩona kwĩna cukuru na ũngĩkorwo na kũndũ kwĩna indo ta icio ũkamenya nĩ kũndũ kwĩna prospect ya gũkorwo ũgĩkũra na njĩra nene mũno makĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra namba cia ofici nĩcio 07 57 005 000. Mũgeni witũ otagwo ndako ngĩkũmenyithia ti ũngĩ etagwo Omosh Kizangira mwenyewe. Yes. Kibe ũndĩ kĩhanya kiu hau no igwa mũini ũgire atĩrĩrĩ atĩ ndĩakĩhanya gũtirĩ ũndũ ngwendaga uzi kĩndũ ngwendaga no kĩhanya peke yake etagwo Jose ndĩrora kamera ĩno
Yes. Ukigeithie mwirori na umunyite ogeni guku mitambo-ini. Mwirori ukihana ati haria hothe ungikoro uri ithariri hihi wi mucii hihi wi njira-ini ugithie hihi wi never hihi ni gucera ugicerete handu ukihana atia ti ungi wakirwo ni Omosh Zangila mwenyewe yukire guku kwa Mr. Muhia ndio sheria guku kwa Muhia wa Maige Muhia wa Mafogoti Muhia wa Mamini wa Mafogoti na Muhia gutuika ni umwe ta iniuru uraigwa mundu ungi etagwo Muhia my brother etagwo Muhia wow no koni kiona gwitire etikira gukara ihenya anyway good to see you too karibu sana mitamboni thank you karibu sana shukran ni ndakwirораgira kure mitambo-ini ya iyo minene ngagikuona ugithaka thenema hindi no atrendi no ndirakwirораgira no ndirakuona andi ciege tugoka tucemani atai ngai na kingi tumatwike atia no ningire turahiti handu ni turahitobire tonyingire tukariganirwo atiriri o kaundu wothe ri ni kari kiambiririe kiega na kiambiririe kiega ni githina na kiria kiega ri ni hendaga tugathie ngai tugakiga atiriri mundu ukirari aigaga muthenya mbere ngai amurore na amuige wega amutongorie njira-ini ni hia wakwa munene na kwa gomeno kuriganirwo kuri ni kwa gomeno ni wega tugekaga atiriri twakimuririkanaga ngai tutamire maundu mothe ndeciria atiriri ni wega tukiambiriria tafarira ino ri tukimeige mbere-ini ya moko-ini make hihi agitutongorie nima na tukiatiriri na kaundu kangi ugithie mwene nyaga ni we ngai ri ni wega uguthie tamarora kimwari kana thimu rakimuhurira wega ni best ukari na rugere wigwa eja waigwa ni hoena gikoni kio kiega na waigwa ni githungu waigwa ni githweri waigwa ni kimwathai kiria uyi muno makiria akoni sheng tani Omosh ndukandiwire ngihoya na sheng uria ndiraria nake ri uthiru ngone mwatoe utingiru atoe uthiru thiemi ona rumu ona githungu ndero wakuo muthi amenyete tele muno exactly tondu ukuhete nginya rurimi ruu na meciria mo na gwikira miario na miario na mihumo yo githote kwaria ni urie tukihoya tukiambirie Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako jioni hii njema, siku hii njema ulituandalia Baba Mwenyezi Mungu Baba, ili tukaione na tukaishi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa afya njema, tunakushukuru kwa uhai uliotupatia Baba, tunakushukuru pia kwa akili timamu Baba Mwenyezi Mungu Baba. Siku hii Baba ya interview yangu na Muhia Mwenyezi Mungu uliona hata kabla sisi wenyewe hatujaipangia Mwenyezi Mungu Baba. Tunakuomba kaanze na si vizuri Baba, yale yote tutakayozungumza Mwenyezi Mungu Baba iwe ni ya kusaidia anayetusikiza leo, hata ikakuwa bado ni ya kumbariki anayetusikiza siku ya leo Mwenyezi Mungu Baba. Tunakuomba Baba ukawabariki mpaka tawale wanatusikiza Mwenyezi Mungu Baba. Baba Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu yale takayoongea Mwenyezi Mungu yale ni ya manufaa katika maisha yao. Baba tunaomba hayo tukijua mengi unayajua na utatubariki, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tukaamini. Amen. Tuseme amen na mwirore hiyo na wewe gushira na wakiuga amen. Na mwirore ukiuga amen uri hari uri na uko tusherirwo ni Omosh tabotieze hau Omosh. Mone tu soba. To very no ko mwirori we halo resi hii kana kaburati na hizi wake jua atire burati na riu Mr. Omosh ri no nyire tuigire dereti-ini ya muthenya wa umuthi na gwenda dereti already ndamera atiriri ni uhoro wa Omosh uko atigite njohi otogu muramuona haha ni muona uria athakarite agatuika mwanake kirorerwo agitwire atiriri njohi ira mutindikite atia na uria gutua matua ria mwico ngwirigite hindi no uraturendaga no ni uraturendaga the other day ni uraturendaga ati ni uregete kuingira nyumba ikatambiriria hau tuke tukite asa tu hau no to gukinya no to kuhutia nikwendaga tere tondu kienjetire ri na behind the scenes tukukiarĩtie tukoranirie uria ũngĩngena hihi njĩre mwĩroreri kana uria tukudiscuss nĩgetha mwĩroreri nake akĩmenya my journey kinyua njohi ukinyua njohi akĩndwaraga ũgĩũka gũtiga kũhonoka na kũhonoka ngatiga na gufast ndiko twendu andu no igwira we eni riu ni ri etini ucio riu ni uyu haha na initially ndari munjohi ni mukigwete nginya mukanyona kuria TikTok ni miaka mingi njohi no anyu
ndamekamba umekemba nimekemba thiko nyingi na megema na tetini kaundu kega tene kandu mundu angigana nako ati ndimo ni njohi rwania kani njohi ni kwanza ni umenyo ndagite hindi yo tondu ndetiaga mundu kwenania ati umenya ngai umenya ni ndenda nyokinya gwakia ni ndaguthakinyagia gwakia wanywa gwakia ini ketua kiruginyuka kuregera andu mimi nimekunywa mpaka asubuhi unaniambia nini uko mani naijetago Omosh uko mani kizangila mani ndakuguza chupa inyanya nasoka ndogera karufu iguru nasoka ndogera miaka yani ukagweta sokogera mnazi ndogera mnazi ukagera maundu karufu ciothe imwiri na ndi hasa riu kwi hamba kukwiyona ni muyona nicio akegwa tiriri na guti kundu njohi ya gutwara mundu ukariganirwo njohi mathara makina maingi kumanagia undu wa mbere mwiri na niandikitwo hari it's harmful for your health excessive consumption yani ni wandikirwa koguo ni maramenya wega ni thumu a poison na no muranywa no turanywa riu ni maisha makwa ma njohi ni maisha itamenyaga no njugi atiriri ni introduction mundu akimenyaga atiriri kio njugi atiriri na kio nakore wothe ndirathi kwaria na mundu na andu kimatara ni njugi atiriri utiri kindu kiega ta murata ni kindu very important ni maisha very important very important murata no akuonie njira njega ya guti na murata no agote exactly na aige mateago ni undu wa kunyitana na arataria mendete raha aiturago show me your friends that I know who the kind of person you exactly runieri no mukorine wakwa ri iyo ni wakwa ndiale mundu ndiale mundu wa mathigara nginya ngithie college ndiale mundu wa macoa ni ndiale mundu wa mathigara ndiale mundu ndonaga yes ndale na gatamaka unogona it's sinful tuwe ti tabia njega ti mutugo mwega no ti mutugo mwega no ni hale ndekorire thiini ni arata konyo ni ebuonja ule mwana wati kuna kwali na kupeleka uti kundu ga gutwara gaka kamu na ni mawali gakano kaigwa ile mawati ndu ga gutwara oguo kahora pafu igire waje hale waje ko to steam to igare ndu waje kuona marunduru ndure kwa ma steam au metago ma steam metaga ma steam wana ndio kero hora pafu igire mali kagwa mundu tigane no wothe no kitagwo kiboza fagio kiboza nginya fagio wanywa wega au kuriuroria we ni fagire mi guthite wega mangai na mi guthaga nginya kumienjera kumienjera mi guthi kumienjera kaya unorahia kumienjeire nginya hega iromo nginya hega iromo ndio ri no hala lizo hala ndare ndio no rauga ni kusema kizagira ndio mimi kizagira ndio ugo tuge hindi no rathaka mithako ya ngerekano kuria ai nduruga unini no akone kitha njuke nginyerero nginya hau runa ngioka mithako ini ndio murevi kawaida no kiona wira ndathira audition ni angimitamura kwanza akiora ngai no akwendete ngai ni anyendete ni tono to quality kimwona gikiri ni kiha ni miharirie ya Jehova ni gubangwo ndabangagwo kaminywa njohi na thigarai macuki mitugo miuru miani mitugo teriko wanywa njohi ucoke thiaga uthuguma thingo-ini haria ni bara no rathuguma thingo-ini wiroreirwo ni muingi citabi hana mitugo tari miega hindi nduri na itio nginya mbere ya ciana ni mitugo hana atia na hindi urona ika yona nduri kuu ora githaka ki na wi hau we bara no urona we githaka ora we githaka ora we solo na ndira kuiguithika ni mundu kuna mundu akwendekera na njira ndu we shughulika na maisha yako chana na mimi fagia kwako fagia kwako kwangu ni kusafi ndio waku leo komwe buginya kanua kunyitana komwe buginya kanua roke igwa riu maisha mundana magerera no ni ri ene kinyaga kahinda in your life ko gatiriri maisha mayari aru matirajo kawega ni maranogia kinya hi kona andu maragutara makwira tiriri ai we ri it's not going well ukejie riu
kugati let me just see kidoga mei nyone hi ule uguthi wathia kurugama ke ngwiro kaigwe ni waremwo kamenya ngai ukagwiro mataki mau wakagwiro mataki mau kaigwe ni wacokera ukeuria kariki hau niho mundu amenya atiriri you are addicted you never knew that you are addicted no umenyaga we addicted wathia wika atia utigata bieci na riu ri the more you're trying to fight it, ugakora no nywete kaida karaihu, it becomes difficult. Where kugotiga. Wow, riu ri wanywa kahinda kaigana atia? Ni miaka ndingiaga miaka 30. Miaka 30. Thate. Na icio ina igana? The fifth floor na hau ugo dona ba. Ni nywete 60%. Miaka yaku iri ikarite 60%. Nywete 50%. 50% of my life. Kwetu ni ndogo hiyo. Kwetu ni ha. Riu ri no nyende okay thabarĩ ya ũnyui wa njohi rarĩ ndaihu mũno makĩria and right now we are seeing a changed person no nyendete kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũranyua rĩ tũmaũndũ twakũhanĩkĩire incidences utakariganirwo incidents and accidents you see got zikakuga incidents and accidents kugondana gwana ngari nawe hale dagoire gwana ngari ni urando nukumakama makiri uyu aragwate nigikira murunda na ni riva ndiracoka kahora hathira gakuingira hena kirima kimukirima ndaigwe ku thini kuru nyikirita nigo ire ku no ndirarutora ku thini and it was bad. It was Galini Agitokire Fiyoku. That's one incident I've ever done. Another one is that there's a time from Kuma Mauare, Kuma Merore, how Mero Junction ire, Ginya Mauare, the car distance Karaihu muno. No, he's gonna head back with Yadna that Lake Daika 28 minutes only. Adoma Ugete Bugari ne yo. Na deole niteke faro. Na kara kametere kametere utia ito watu ni wa Jehova utio ndrona munene utito ni kwa Jehova wewe watu na maugire akauta kingo ana polisi akaugana huyu ana akiwa ana tudie tetu na polisi igwaga hu Ndirahoire kinya huyu arageria ciangi tugiete guthi that's one of the riskiest incident, something I've never dekire na dikana liganero maisha makwa na kuma hindeo twathi uguo tondu ndale ni safi tugicoka ngari etu aruri ndathia kumoria tiriri haha tugero nyamasa nikio ratwira we no menya we nukunda ututwaro mu ukunda utonina kamundu we na kaajenda rumo kamundu we mutume kawina kaajenda fulani kawetetio mioyo kamuga no kalia ni kalugusta ni kalugusta kai ni kana muhutirie ndiko gekiri oguo riu ni ndiete kagira na kuma muthenya ucio kengwira ona kuguru ri thiete ndakinyia 8 ri ni njua kuguru kirega kwamba ni gucoka go ni gucoka kabya kuyoya ni gavana ni ndigera ndikona gavana riu muthi asa kuguru kwa menyerire wakinya 8 ndikoja kuyahora those are accidents and there are so many things I've just done in my life. I've lost so many opportunities. I've lost jobs. I've lost opportunities. I've lost trust in some people. Like modo ni tadaradhio hiki. Oikecho nini MC. No mama ni daki MC from A to Z. No ke gwire. Dadia kuga ha ole tu na ke wakaigwa ekane tukane tio na ke really I'm overdoing things and you don't know and I don't know the worst thing. That's the worst thing. Now you're overdoing modo ga komenya later okionye ke video yole you won't even know guy uko igwo imenete muno sometimes gakorotire I'm not there for the family I'm not there for the kids Nintada maliga ni very fast. Raha mingi sana ukaligana na family. Those are the kind of things that I regret. Kinyomo. Although my family have forgiven me, I went and told them I'm so sorry. It was ABC and they understand and they were there for me. Male kuma kidoga medam mahoya. Matu mahoya no umuthi ugusini ni makoro mali agikero kire kinene. Nigo. Yes. Ni besa sigana wananywa nyingi muno. Citizen to hire kashi
kasiri media le opposite ni hakoragwo na kamukawa kaingira kaneo mushara wakwa woi na ukambire wothe mushara ihinda rigana atia mushara mweri mugima mweri ukinyora muthenya umwe utuko mwe tuga muthenya ni 24 hours niguo muthenya kanyire na how many hours tumotha ithatu nginya kindu 5 gutiri ndiri ona 10 ona tigiti ni kuhoya ona tigiti ni kuhoya mutangathi aya nda kuonani actor munene uguo ndakenda kuonani ubambe ni aje ndibore alengwa munenge ka kuri sida gani sida wewe ndikabiro ndikabiro ndikahede ndikafike ule kengo kiri atiriri dia kumenyaga musufu magatea dia umacia dia gisirage no takole no kali wanki adakwa kali wanki hawo ukana ka dairo biro kodage gata ngorigeka gata ngorigeka yori we atiriri dalili onendo kichoka soba oi na dalili we ndio ngani wan kidu kai ro kamata tumekidu ucio sufe mwe na yole cia nigana ya todi ende kwani wan dita mwana wan dhate kiro ko tika yole bali ndio ndo mire magende henda gothe dahida ro tera ndathi mucie kiroko na ndikuramenye kana mucara ndragirite tigo uguo ndakombete nginya igana ria tigiti kuma mtaani ndakombete kanda mundu cio ule ndaroka ena kindu uyu ukikiguire oroka mucie na maheni magende yani ni ndiamenyera gwathi matatu-ini na iyo akinilibiwa hindi wira kalithĩtie magĩra nĩ mũici imaginary thief na niwe mwenyewe niwe wĩiyĩte wira imaginary thief ndirakarĩire mangi ikithiri nĩ wĩciragia we nĩ ũkoragwo na no na sura ĩyo ndũngĩmĩarĩrie rĩngĩ ndĩrĩ sura ya mbuzi nĩgetha ndikarĩrio mũno no ũngĩmenya ngoro-inĩ ũrĩa ndĩra kiruthi we hana mbũri we ndũrĩ kũrĩ ũhana we mũtara waku wothe ũkanyua na gũthĩ rĩu nĩ ndĩreruma ũgũcoka ũcabaithi atĩa mweri ũcio rĩu na ndirĩ gũtũke ngwĩra atĩ gũcabaiba tu Ngai no agũcabaithia tondũ no ngũhoya mwathani nĩwakĩonire ũragĩthire mwathani waku wakereke hũte wakereke mahũte mwathani ndekũreka mahũte no tũcabaithire na tũgĩthiĩ ũguo na tũincidents ngaigua ndarakara mũno ndaririkana tũmaũndũ tũngĩ kinya rĩu ngwĩre gwakinya handũ thigũkũ ĩmwe ma nĩ 24th 24th na ndini 24th 25 you need 24 nĩguo ndĩmagũrĩre tũkuo twa kĩkĩ twa kũ bling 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 care the previous night 23 ndiamenyire nginya mũno nĩ ikoragwo na gacaitani kangĩ kanini thĩinĩ we mũnyui-inĩ ũĩ wega mũno mũnyui we njorua nĩ ikoragwo na gacaitani kangĩ wĩ gũcama peke yake huarata ucio ngĩoka arata mokaga caitani marehaga amagĩraga nginya gĩtoro akĩmokera gĩtoro mimi nikolmedozi nikolmedozi tu yani nikasema tu nitemea kumbe nimekuona mtu wangu wewe mmoja wa nguvu sana we muongese ka oforo ngĩokera kĩroko ndirĩ ona iria cia kũgũra ndirĩ ona te ndithiri gwathire atĩ ndithiri ũguo 24 na gĩkinya thigũkũ gĩkinya rĩu akiuga ati ndonge rĩu nĩ gatirĩ mũndũ wa nyama guca rĩu gatirĩ ta lenga kilo ĩmwe very fast ndroka nĩwekera thirĩ harĩa ũkamenya ĩyo nĩ ranji wa ngũkũ gaka thĩnjĩra gaka hĩndĩ ĩyo ũkamwĩra atĩrĩrĩ we ũkĩmenyĩtie ũmũthĩ tũronana maũndũ matirĩ maragĩra tũkonana after 3 days uguo wakamwe muri mwere hau nĩ ndirarĩhwo we ndikate nĩ ciana ikĩrĩaga gathu hĩndĩ ĩyo ũheagwo karĩa kahĩnju na ndũngĩaria ũragĩkomba we ũkarĩa kahĩnju karo guo ũtakĩrĩ na option gaka nĩ kega nawe no ndũkareganĩrwo sawa kĩthiĩ ũguo mathirĩ mangĩ unnecessary ngekĩra automatically ciana they never celebrate one thing they love Christmas and they're young they have no presents tũmaũndũ tũu rĩ mũndũ ũkaga baadaye waikara thĩ ũgaita rĩthũri waririkana make ũrarĩ na mbia
no ndunameka kaundu nduneka ona ate ukaje kulira peke yako no le ule ningeona tovia nukariganirwo that's what we call addiction ugakorwo ukamenya tiriri you're addicted it's a disease now ru ni murimu ucio urakugia ni murimu ucio urakugia hena iri kuragina gabica karaturendaga gabica kahuritwo ikarire nduthi na ugituika Omosh na depression look up Isaka ule wekiti atiriri I had my two friends neighbors immediate neighbors not all mwele immediate neighbor na kiria na ale tutaga wira ri triple P ri akoragwo the opposite side of the road koguo de office ri ne nguona office yao ni hari ugu koguo na raji ri twathia hamwe raji rucio tutiekerekanagia tondu ari kiroko ri turora kirani hamwe we twende ngari nemwe kinya wira twatiganagira hau chini ya miti heka base tutaga chini ya miti ni hau ugu chini ya miti niki kuri niki mutege keri kinene hau no tukaraga tukagucia mafaki maitu tukamafaki maitu na tukamyo tukwenje twitu hau ugu tukwenje ituso hitoto twawana turengagwo riu gatuma tagaka ri ni nuthu ni kahafu gakwenje ni gakuota gakuota gakwenje tukagutha gakwenje tutire na mahinya uguo maingi tukagutha gakwenje agathii ugurani kaingira uguo ucio huso best friend ali makiria mambo koro kidogo akigutha thina agikua no ndakuire on the spot ndabire guthie thibitari kirorwo wega kiki agiguskani ya kiongo no ringo mutwara na hiri ndira mutwara ndira gakwenje gakwa na ni gakwenje gako muguithitie gakwenje kamuguithitie aguthiro no gakwenje na ni ndira gakwa ho kwa twakinya kuri uguo ri ngina magire ni tuku ni mamarusi ngina tuku magi andu maritera ine ndiro na 10 ndiro na 10 nake ndayo na 10 ngimenya haha uguo gakwenje gakwa uka umakala iko kirora uguo ngirora kidogo kiringa gakwenje githukia githithi kira mundu wheelchair nganga nginya henda gitari itekwenda komenya wakawa puku mimi utaniangalia ndugu yangu ndikwenda Omosh ndugu yangu angalia nimake mutharekeire ne ndu akaritwa Omosh ABC ndikole muthige kinira kuria ndu akaritwa Omosh akirora ngo na akirorwo bica ABC na kimucokia muci but after 2 days just on his sleep tono tunire thakame ya kanua so that means that internal bleeding nele uli tu akana we 3 musketeers ucio ni umwe oyo ngeuika first ground floor ri immediately they wako wale na kitu cha tigara twali atatu uguo takwa twali atatu uguo wale mbogi andu atatu the 3 musketeers ni ule tugithima thikoma tukima mathikoma kiri tondu na gukumero tuyukari thika road ri accident ino agipasio nake ugo wakeri tu hali ya muciiri twakora umtani ri ni uyu wa mbere yakwa hali na gabisha kabana kadogo skali kabisha yake twasetete hau uguo na kamacaka andu a family andu a kiarata uguo koti-ini andu a koti itu hau uguo riu kare twacururirie tukianika gake to matigani na wiki imwe mukianika kwa wake twakianika uyu wa keri na twali alevi kuruka ithu tuli atatu muri maindo riu ri andu makindoraga kaundu karia to suggest no na gabisha karia tukianura uguo ndagakutura bandika haria nandike kira ngai wakwa riu ri kaundu kau ri no ndari o murevi riu kusine ngimeditate andu kaduthini ri uria wahurire bica iyo ri ti mundu wakuraihu ni mundu wakotio itu no kodi twikine andu ikina andu ingi na giga post hindi ni akionire wega muno the happenings akiona kule mundu uyu what's going on na mundu ya nduthini no kabisa ugikona ndimukorire majoguo na ni uti mundu joi wa hodi ndiamenya mundu ati na ndoi ni na ndio no jo hodi kabisa ka ngageria guciria no ni ya gutamurite ni depression ya guthete no ni ndarwarire depression na ngihona itekumenya ni depression ni takio depression ni kuga atia no riu niko ndaikarire uguo rimwe njikara ngona atiri some instances kuringana ule rataririe ri some instances in my life I had depression somewhere no ngioka overcome the depression ngioka ngihona that depression without knowing and one thing I believe is the God, the work of God. Kai no yoka akahonia ka depression akahonia te komenya ungethia na mbere kiru giki kia kuhurwo bica na ndukuona kia nduthiri hau ni kaundu kamwe hena kaundu kangi kahanikire hau uguo ngiuga ni tugakote handu hau uguo tukiria story tu hau uguo tukarete uguo tukaria story turengi muno tugikarikio ngorio kiuria no tukiria hau nani ndengethetie muno ngimurora ni hindi ni njuririo kiuria nduga yori yo ni haya ni ati
rada ni ndire kou ni nyumo story ni ndina kori gukorera muno ni ndina kori andi ona kori andi ndiwe gicoka ndi amenye ndio ria ina ni kiguciragia ina ni kokuma ki na guthie ni ngithie ri tuge ndirauma haho my destiny is going to a shop no ngekora ndinathie ngekora hitukire ndukeyo thie tendi na kora ndikore muno ngeuria na ni kuguthiaga kai kuthia nduka fulani ni gucoka ningi ndekora ndine tuministers kurwo ni akiri no hindio na kungiokrĩ ngwĩciria Jehova no akinyitagĩrĩra agakĩreka ngĩre bara gĩtondũ ndirakĩmenya ngecoka ũguo yes wow nĩ gathabarĩ tukĩambĩrĩria nĩ gũkũrĩtie ũhoro wa nyũmba tucokerie tu briefly tugicoka kuingira nyumba tigana nayo na mutigana nyumba tige kujurigia horo wa nyumba ito gutikira mutajurigia horo wa nyumba iho na nyumba ino ri ni gugaga ni a present from my friend called Sang ni majakire nyumba yo na nyumba ri ho na gitumi yakwa ni korwo tathiete nyumba yo ri no ni Njohi na mwathani wakwa tigutinda ngiuga ma reasons make asa kuno thethie nyumba ri ho na Njohi kana ndirendia nyumba ndirendia rio hau uguo ndirendia ni urendia hindi ingi ni maugite na mekuga bado na matire maratiga no mekuga bado ndiramendia ikono wenda kugura nyumba ni ugwitaririo ni muthuri mataha ni endagia migunda kuria wenderie migunda na ni moke sang ndiwenderie bao muthimu wake kaundu kanini tu very nice everyone who has an addiction ni mari breaking point yes mundu ari haria kinye wakaigua no this is it no can't just go beyond breaking point yaku yarire ya quality kuraihu na titene muno just 2023 January tarehe 9 not Njohi ndabite gatiga mekinde tuge kido like tuge Njohi ndatigete 2022 hindi no ata kumakua makua ri no ndamenyire bado no ndamenyire kido mweri umwe uguo ne suggest ni mweri umwe kwisi ginya loneliness kiku ya guthinyi kari ngeja kuona atiriri utirogi no this another friend of mine called Patrick family ri ho ni ngai ne mnyitereire no momete nawe momete ona nitaki haya no akore muratongi wakwo uguo twathiaga gacaga wetagwo Patrick ndia na ngina ungi wetagwo Mr Joe acio ri mari aratakwo muno no mari so much against me taking alcohol Humo agisuggest to beto na mashukuru na woko uwe jogene mashukuru to look for entertainment and look for care ku ludo managara na kioguole ni wada yiri I will never take alcohol again. Tugithia na mbere ri Omosh ri to betigire commercial break hanini thika ni mwirore tu na kambuni iturugamirire itagwo Silver Bloom Real Estate na maya ni mwega ma Silver Bloom Real Estate. Mwirore wa YouTube channel ya muhia wa maiki ni koretwo kigwa ngianirira abroad cia kambuni ya wigithia itagwo Silver Bloom Real Estate. Na tondu ndimwendete muno ndingenda ukaiyo kana ukenderio brothi ucoke ukikunjuria kiuria thia umuthi ndauga ni nguka guku mugunda-ini ndeyo ne tondu itukie kambuni cia turia nyimire nyingi ni cia yumiritie na ni iraiya andu na nikio muthenya wa umuthi njukire guku mugunda-ini ngorwo ngionera nigetha na brothi ya ndiranirira ri igakorwo ati ni verified na njira ya guthie mugunda mugunda uyu haturi hetagwo Jus Kamala na ikondu marakuri ri marekoragwo umite na town wanyita Kagundo Road wakinya junction ya Rwaire uguikuruka na Kagundo Road uguikuruka hituka Kamuru the next town itagwo Mara na kuma Mara guka nginya haturi ni distance ya 10 minutes drive ta imagine 10 minutes drive na kuma Mara ko bata CBD iko ndagika 45 uguo ndikuona kigiriria gikugiria ugure guku wake guku ukaumaga guku o rucine uthiete wira ko town na ingitu ona tuthiuta wira town angi marutaga bypass uguo ni ka distance o gakuhi ugacoka ukeyuria thogora wa guku ni mbia cigana na guku broti cito akwirira thogora mubashirire wa ciringi 499 hindi ni wariha na installment na ungiriha kashi ni ciringi 450 na to guku tutu nakuo no itanauma guku no nyende ngikuonie kuria ni urakiona tu na hoteli nene kirorerwa yakitwo haria wara mwana ungi nona kwina cukuru no ugikona kundu kwina indo ta icio ukamenya ni kundu kwina prospect ya gukorwo wikura na njira nene muno makiria itikira gutuhurira namba cia office ni cio 07 57 005 000 riu ri ni wacemania na arata na makwira
ithu tutirake no uguo ranywa nyamu ino turatukenio na hanini kegwe turatukenio na hanini na turi andu arakaru muno ikatirire kwa na hindi kwa thige ka uguo ri ndaba datewiro gwa kiria kwa sipopi to na niri ndaje kora kalia mundu ucio director to ninde murevi every time ati niri ati gukari akiuma ugo nani ni nyumire diki okunywa Mute nekinye hado kinya kinogo nake. Kijati we katiriri. Ndaje ni avuta. Aje we terera ki, we tererai. Niko kuhorera ki. We ende na kupigia simu ni. I will call you. Ni ageza I will call you ndaje horera kadere. Ngemulia ni aje sasa. Kijira we nikamwambia boss amesema sijui atani call. Na mimi hata sitaki ani call. Uone likigo. Anire Dredo wani call. Dredo kobo siorege. Nikatele chumagale. I want to stop this thing now and for real. Yeah. Tuende na wewe. Kejikanie nawe. Nimo tutakusaidia thigara na tanywa gachohi. Yeah, he's a straight guy. Yeah. Kigatele. This is the company I need. Mudo tokitidania nake gari ndere. Tikugushia thigara. Mudo toge katele to the room next day ne ataniangalia wala next room tikugushia thigara and it really helped me to gari to the whole day tagushia thigara. Wow. Tagushia thigara baadaye akande tafagi udayeti dagogu udale hageria to itajuta tagushia ukagushia lemwe tagushia robo tuko ule gugu no toje kutunakere tokinya kwa yinere yako achi yako ikate yako njohi heka ndo kukwira gatirire runi ndera gatiga koro ni ndathi makwalire ciana citigana na njohi na ni nje hitrani I won't take it. Yeah. Let me be a good role model. Ati ndali ohoro wa kindu ndahuthira na kindu menete in recent guy wako toro ni rona ngoro yako wali. Let me speak the truth. Yeah. I won't lie again. Yeah. I used to lie and I've lied for so many. I'm not lying again. I'm not lying again. Na hindi no ni honokire. Ndionokete. Uka honoka bandai. Ito idio ga kinya December ri hano ugu January kigira ri muri kendari kithutha inyari tukakigia kaburuka unyomba ini kidogo kwa maja guthigo kigucia katika ndimundu muraka kwa ndire ndo wete dikugucia kandi tukakagura kamwe nako kakikara balcony ngaja ukagucia ri kiuria kai Jehova ndire wete manga mwathani wakwa uteithie mandigeto hino the previous day I had a prayer a really strong prayer and I really prayed for myself and I cried praying and I knew God now this is the day nikikiro kuma nini ndio ndagucia Twakinya ni wakinyite handu ukahoya muno gahoya muno pio moyo gahoya mahoya matana mahoya ma gahoya ngai wakwa makota ngijikale ngai wakwa ni kijwe mani ni Omosh yo mange kirudia ole ompire man wale na God I know you have some good things for me ni mani gere tiningangane temani ndatigire njohi tuthigale chichi mwathani wa kondenda ushitiga mani ndiye tulishitige tu digale jikale a very good life a very clean life when they are clean life dahoya ngai clean life away from drugs away from career away from drugs just a clean life unani giuria tiri dathi tagucia ni githigira we uri muna githicoka nyumba gikarathi magiuria riu gika analyze my life kiona maisha makukimaiga haho ever since I was born uria kurite ndi munini no akwa ndari githi nasa Sunday school kirikana he kahinda muthenya umwe ndi class 7 hawo we is a time to the tekanithari he andu akona ka basketball ta utwajire Nairobi kanitha go Nairobi Baptist Church there was a netball pitch in between the block the church and the center ka playground ka netball I do see myself there and this kana how you metakanitha goka georia terete the preaching was about the eternal life yani maisha haitawaisha maisha mazuri matamu haitawaisha memory yako igijokeri umanga ile maisha muno ndimende muno maisha maule mundu omonaga ati kiwe kai wako ni I want to have a clean life na nigire ninatamani maisha what's nani dramenya ule mundu ekaga wagiro honoke nigetha wiki ate wone maisha mau kiana like thina bela kuanalyze maisha makwa nje kuona maita maria ndirite ni undu wa uria njikaga nginywa njohi kama thigara ni kithuri giakwa ndaigua kihana drum gukororia kugu uguo aya kiona tiriri mamwathani wakwa toro ni nguhoete mapiuri na ndirakoya riu ikatiriri chukua life yangu
nibadilishe. I went on my knees and I prayed and I gave my life unto Christ. Wow. I gave my life Congratulations. Unto Christ. Congratulations. Up to today. I love Jesus. For so many things ekete maishani makwa. Ngai nake etereire hau. Wewe Jehova nake. Koguo Jehova thore thiete nake. Oguko ndirarira ri ndirageria maandisho makale mari. Ngai ari ona ni. Ndadigete ari hau oguo. No etereire njikete nyumbure. Nigetha nake riu okay full force andeithie. Akuoe. Can you imagine? Ati ndarikia that confession. Turkey. Aje athigara alichomwa hivi. Ikiura. Tiyo craving sisi ciothe ikiura. Craving cia athigara. Jesus, you're just amazing. Wow. That is a miracle that happened to me. No go gutiga nyamu icio ciothe. Ciothe. Na truly deep inside my heart I got saved. Lutiga njohi, tiga thigara. Na maundu mothe mabatanite na guku kwa Satan kwatuma maundu mathi. Mothe ngirikanie namo muthenya ucio. Mulikenda kiroko tha ithano. Wow. A different person. Aciari na arata mekuga atia? Ndukireke makimenye baadaye na ningiura atire Jehova nindi weka uguo na ni umuthi tondatira ukohonoka ngai wakwa utire mundu ngera ni ndi muhonoku no ngai kengwira ngai wakwa nio marirutaga uira on my behalf ndi muhonoku ngai ndithi manyona na nio marirutaga uira na kuma muthenya ucio kengwire ndathia ngacemania na mundu ni aje ni more tutigithie uguo ABCD kamera ai uguo bana ai buda kwani uliokoka ngera Jehova no abere yes niliokoka ngabionge yes niliokoka ni vile umesota wewe ulosotete wale pesa ni ukonywa na bigana kumenywa ringi ndigana kumenywa ndio ndagisotete giko gwe no ndezie kai wako kusota bia kusota kedi thina tondu thina tugithiraga na episode ndikohonoka ngie milioni rothe hole ndika nduka millionaire ka ndokona millionaire mathina makomathile no ni kafade thina ndimwe na waku andu akuria thina ndimwe no tondu handi na mundu wa kuririra niwe Jehova ni kunjigua wandi kuria no ndiragwitaga no kanjigua riu ndi haha ni gukuigua muno makiria na no njurie kiuria kingi do you feel ati njohi ni coketie muturire waku na thutha if you are not drinking ati maisha maku mangire megega? Yeah, exactly. Why should I? There's nothing to lie about. Tondu if I told I was not do compare myself with those two actually kish school now ala matagiri horo wa njohi na mathigara looking at them umuthi yotogego hawo the difference is like this very big big ni andu mathiete mbere na maundu mao manene maingi muno no ni ndi haria the down no ni witikirite no na ngeetikira na ngeenda na ngera ngai wakwa ni thengi muno tondu ni kuhonokia ni thengi muno na kungereria mau mothe ndagereire riu na ni ngai ri kindu kia ambassador wale truth ambassador ati ma ngai undu wa mbere mundu wothe uranywa njohi ni ndi kuiga mahoya-ini tondu ndiramenyaga ona ni ndahonokirio ni mahoya wahonokirio ni ihoya tondu natumia ndai tugatumia makanjira ngai Omosh makaitoka yake Mungu susaidie huyu mzee yake hawachane na pombe mumario mahoya niguo na no matumiteka kode hau ugakorwo wi haha na tugakinya nginya guko kwa muhia wa maingi TV riu ri no nyende kuria kiuria kingi kana nguhe kanya waririe mundu wi hau uranywa na urecia kwambiriria kunywa very briefly kanza urambiriria kunywa woi tambo hole ma rivers matahana ma rivers no hore guo mitahana guo itana woi tenge that's a monster you can never say no to every first step sip utiana na joy we urageria kunywa we uranywa please ndakuhoya na ndaguthaitha kengwire atiri ui tafadhali johi ri johi ikirudi akagari madi akagani kumumuraga na we urageria go fight addiction ri I have with me in my prayers kakura tiriri ngai eno hoti ikatiri takaira ngai go on your knees pray to God to help you and you see the magic that God has gotoi niguo ngucia ni muigua inyuĩ murakĩambĩrĩria kunywa njohi na inyuĩ mwe hooked rĩu Omosh ri what is that one person ũngiuga ukoretwa kunyitiriria thabari ino yothe ya gutiga njohi ni njohi ni tiro ni andu ingi muno na kimacokerie ngatho ni kinjokerie andu aria mangoteire ni just undu wa mbere kinyambe njokerie mundu wa kinjokerie ngai ita kinya hari andu njokerie ngai wakwa ngatho nyigitia mwanya tondu ngai wetiga ni we ngai ona kinya ihinda riri kinya this opportunity yakwa ya kwaria na mwiroreri hi maybe reda hi agiteithio mamwathani wakwa ndau ni thengi muno kinya ni mihumo ya muthoyo God is just marvelous na maria
ndekete maisha-inĩ makwa ni ikimatamburukia haha uguo tungeria mathaa 8 maria njikire kahinda-inĩ kau ngirite njohi na wakeri njokerie ciari akwa na njokerie my family for standing with me mahinda-inĩ mau mothe mutie ndiganĩirie niĩ no mwahoyagira no nginya mũthĩ ũyũ na aratare mahoyagira ningĩ kũrĩ andũ manyitire nginya mũthĩ ta Sang Timber tukoretwo nakio mũthĩ nginya ũmũthĩ ũyũ I'm the brand ambassador of Sang Timber kũrĩa Gĩkũyũ nĩkuo tũkoragwo na twendagia mbao tukendia mĩtĩ ũkenda gwaka ona mbao tũgũra logs tũgagwatũrĩra kũringana ũrĩa ũrenda wenda mbao ya 2x2 3x2 4x2 wenda cia fisherboard ciothe tũgagwatũrĩra tũkoragwo harĩa Gĩkũyũ ũcio no ngũmũcokeria ngatho cia kando hamwe na family yake mũtumia wake ciana ciake na arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa ũguo arĩa ningĩ ngatho cia mwanya kũrĩ arata akwa ite kũriganĩrwo ũmwe twĩnake haha ũguo ti director witũ Pinto etagwo Black Pinto wetaga Black Pinto ũgeciria Black Pinto nĩ mũirũ ti mũirũ nĩ mwerũ kũrĩa arutĩte rĩu Black Pinto na gacokirie Patiti Patrick na Mr. Joe and now my family brothers and sisters oi acio ndingĩaria ũhoro wao my sister Naomi my sister Maitha my sister Wangari my brothers my whole family you've just been there for me and my cousins aginye me mũrĩmo no matora mahoyagira Ajeri Kinyanjui those are the people family arĩa makoragwo na niũ manyitĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ and today they are the happiest manyona harĩa ũkaigua nginya ngoro ciao manine njerũ rĩu ngai kĩrĩ mahoya maitũ rĩ matiorĩire na ngakenera mũno nginya my spiritual parents that's a Bishop Kivevo na Muka Florence Kivevo na Pastor George nera another rank the Reverend Kirea and athuri othe a kanitha gaitũ na nginya arũmĩrĩri othe a kanitha gaitũ ka Redeemed Gospel Church Komarok that has been a family kũu nĩkuo ndorĩire I can just tell uma na gũkũ ũguo ndorĩire harĩa ngũthiĩ ndĩũrĩ harĩa kanitha-inĩ kũu na ngĩikia kũu thĩinĩ na kĩiganĩra na ngĩnyitwo ũgeni nĩ acio othe wa uminia kũu nginya ũmũthĩ ũyũ I'm good. Tũhe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrabatara kwarĩrio ũrabatara counseling. Namba yakwa ngĩenda nĩ 0707 22 74 66 nĩ ndona kĩandĩka hau ũguo kwĩna Gĩkũyũ rĩngĩ nĩ kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ mũgwanja inya ithathatũ. Mũndũ ũngĩenda gũkuona social media ũngĩenda kũnyona ũthiĩ harĩa Facebook kwanza nĩ Omosh Kizangila mwenyewe wathiĩ harĩa kĩrĩa Instagram ni Kizangila mwenyewe wathiĩ TikTok Omosh Kizangila wathiĩ FB Omosh Kizangila guothe Omosh Kizangila ndihoke nĩ mwakĩigua kũrĩa guothe mũkorwo mũgĩboro Omosh Kizangila na nĩ akorwo agĩteithĩrĩria nginya andũ acio othe marakorwo magũmĩirwo hihi nĩ addiction ũnyui wa njohi dawa cia kũrebia na akĩmwĩra na inyuĩ othe rĩ mũkĩhonoke tondũ mwena wa Ngai nĩguo mwega na wahonoka nginya gũtiga addiction nĩ harakorwo he hahũthũ mũno makĩria. Tũkoranagĩria na Omosh na episode ya mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania ĩgũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Silver Bloom Real Estate. Tũkoragwo hamwe na wa Rũirũ ũhũre namba cia ofici-inĩ cio 0757 005 000. Tũkwendete mũno makĩria na video ya mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩmĩteng'eria gĩtũmi nĩ ũndũ atĩ harĩa tũracutĩra hena nduma nĩ gũtukire Omosh ona kwagĩa nduma auga no nginya tũmĩcuti na tũgĩcokia ngatho nyingĩ cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera na gũbuata mĩtambo ĩno itũ. Niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na tukiuma na Omosh ĩtĩkĩra tũcemanie in the next video. Nĩ tũmwendete mũno Omosh ĩka andũ ũguo nĩ gũtukire. Tũcemanie in the next episode. Bye bye, nawapenda sana.